Akoro kuma gĩcagi gĩa Kahoro kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mamũkĩrĩte ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũgerera thibitarĩ wa Maragwa manyitanĩire na atongoria a mwena ũyũ. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ ndagĩtarĩ Pius Kemboi nĩ ahithũrĩtie wĩra mũritũ nĩ ũcũngĩrĩirie akũrũ aingĩ kũgĩa na mathĩna ma irũngo, mahĩndĩ na mũgongo. Wazee wa mama wazee na wazee wanaume ni magonjwa kama vile arthritis. Kuna magonjwa kama vile spondylosis ambaye inashika viuno vya wazee. Hayo ndio yamekuwa katika nambari ya juu sana. Miaka mingi wamechota maji kutoka kwa mto, na hapa kuna milima. Wakati mwingi wanabebwa na duthi, na barabara ni bovu, zinaenda zikirukaruka. Mĩrimũ ĩngĩ Kemboi oigĩte nĩ nyarirĩte aikari a mwena ũyũ nĩ kũhaica thakame, cukari na kũhũra thakame gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ ĩcũngĩrĩirio nĩ mĩrĩre ĩtarĩ mĩagĩrĩru. Pia katika hii umri ya zaidi ya 50 wamekuja sana wakiwa na hali ya ugonjwa ya tumbo ambayo tunaita peptic ulcers disease. Mara mingi tunaita ulcers. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ Moses Mwangi na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ acakaĩte kumana na gũtiganĩrio gwa thibitarĩ kaunti-inĩ ĩno, akiuga nĩ agekĩrĩra makĩria ũgima wa mwĩrĩ. Wale wasichana, wale wa mama wachanga, sitaki miaka ijayo wawe na magonjwa kama ile iko na mama zetu. Hata maakuli na mambo kama diet, watu watakuwa guided na ukulima ambao unafaa, ili pia vyakula ambavyo watakuwa wakikula pia zitakuwa zinashughulikia afya. Ihinda-inĩ rĩu Mwangi nĩ oigĩte wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ya Murang'a nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire aikari a kaunti ĩno. Watu wetu wazee wako na shida ya arthritis, wako na shida ya mgongo, wako na shida hata ukiona wakitembea wanatembea kama wameinama. Amwe a arĩa mamũkĩrĩte motungata maya nĩ macoketie ngatho nĩ kwa ũrũmũrĩ gwa gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha ũrigitani, amwe makĩhithũria matirarĩ na ũhoti wa kĩmbeca wa gwetha motungata ta maya. Kutoka hapa mpaka Maragwa unalipishwa 200, ambao ni gharama ya juu zaidi kulingana na wakati huu, muda huu tunao. Sasa kwa hivi hata ukienda kibarua unapatiwa 300. Sasa unauliza ni dudu utalipa uenda hospitali ama ni unga utanunua. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.